Jarakia Northern Rangeland Trust Hussein Omar augĩte ikundi ici igunĩkĩte na ciringi mirioni 655 kuma kũrĩ tabarĩra ya carbon credit nyanjara-inĩ cia bũrũri na ĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo kũhotithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ aikari a icigo ici. Once the community receives this money, they split it into two, the 40% to enhance the carbon credit because of the future credit sale, so that at least we can be able to get more sales and more money to the community. The 20% support that now sustains the project, and the other 60% goes now into the community. In fact, there are so many projects. Zaidi ni education and water, tukijua kwamba maji ni uhai, so tunajaribu namna ya kufikia kila sehemu. Ndine ici makiuga kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa maheagwo o mwaka nĩ gĩkũmahotithia kwĩhũra njeki na gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere na cia ũguni kũrĩ amemba ao. Imetuinua sana sisi wakina mama na youth, na pia mali hakuna maji, na unajua mama karibu na nyumbani, mama hataenda masafa marefu kuleta maji. Kila kwa sababu iko na vijiji kama mimi niko na vijiji 10 na mkutano hiyo lazima nifanye katika hizo mikutano, katika hizo vijiji 10 nieleze watu ile pesa imepatikana katika Nanapa na watu watoe mapendekezo yao. Kila kijiji watasema. Makihoya atongoria a ikundi iria ciamũkĩrĩte mbeca ici gũcirutithia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ya waragania makuruhanĩtie amemba ao othe nĩguo kũrehe ũguni kũrĩ andũ othe. Vile ambayo tunaweza kuhamasisha kila we encourage the community membership and integrity and transparency. They should follow all the policies that is in place to make sure that hiyo pesa inaenda kufanya kazi. Nĩ ngatho William Wainaina na ta ũrĩa ngwĩrĩire mwĩroreri ũmũthĩ nĩrĩo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agũkorwo auma na gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC na thaa ici nĩwe ũrakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Reke tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa As I go to the close, and will say a few things in Swahili. Yesterday, I got a call from one of my friends. He's called Councillor Johi. And I have received also many Nambale and many other Kenyans, as I've seen their feedback on the social media. And what Councillor Johi told me is, jana, and I'll put it in Swahili. Hiyo mambo umeitana kesho, hata kama unatuambia mambo ya finance. And I have seen that feedback, overwhelming feedback from Kenyans. And I want to appreciate that there are many Kenyans who would want to hear our view on that. And on the same call, before I address the conversations with Kenyans, one Kenyan concerned told me, you need to clear some of these things that are being done by, of course, in the political space. Because as when you are vulnerable, the way I have been vulnerable for the last 1 week. So one of them told me, hey, you heard what Junet said. Then I asked him, what did he say? He said something in effect, then I went and checked, maybe you have seen. Then I asked the same person, did you believe Junet? The person told me, respond to such an issue where even Kenyans themselves, they know some of the people raising them, they do not trust them by themselves because of how they have handled other matters before. And therefore, happily, I'll go to the other point without belaboring that one, because it's all makisiasa. And I don't blame them because makosa ni yangu. The things I've been saying, to put it very plainly, especially matters to do with the economy and the running of the economy. No way you can do those things when you are supporting the government. It is obvious. Because them your views. So I hope now with clarity is that I keep parliament, because as Kenyans are very quite aware, we no longer support the government of the day and how it runs the affairs of the economy. But of course, people would want more, like some of the calls, the ones that I have cited. I have been thinking it is also important for us to have people who are soberly looking at such issues. that are far-reaching to the welfare of our country, Kenya. I think this issue of many people and Kenyans on social media and also calls, WhatsApp conversations, I have stated one categorically, which I'm sure you were all aware even before you came here, that there is no way I can speak the same things I speak about if anyone who would want me to keep on explaining the same matter, and especially the people in the political space, because they are doing their job as politicians to keep you on toes. The biggest conversation is, which I've had in terms of feedback, then tell us, where are you? And I want to say this with a lot of humility. That campaigned around the country in the year 2022. And most of the times when I try to give a part of these people, it is you who came to convince us. And out of that learning, probably, it has made me to be more cautious and reflective. I have taken a lot of time because I would request and plead with Kenyans to understand my perspective, that the single most important decision that we are going to make as a country, how do we want our country to proceed? And how do we want with who are these individuals who will come together and do this job? And that is what they have to answer most of the time. Maybe the reason I am taking time and have taken time is because for me, this decision is not about my political convenience. I know what I need to say, and I become a sensation politically immediately. We have been on that path before. If I want to, but the question I want to ask ourselves as Kenyans, after that, where do we leave Kenyans? Something around that question. Objectively, in terms of the kind of Kenya we would want to have. Because it is the kind of Kenya that we would want to have that then would dictate what kind of team do we need. So I want to, as the storm has been ravaging on me, it is too weighty a decision to make, and especially when there is a storm. Not that I don't know what we need to do and who we need to work with, but in terms of the deliverables to the people of Kenya, where I speak and I'm reminded that I was part of a certain team back then. I request Kenyans to give me 3 to 4 weeks to share my views, specific views, on that issue of political formation. Ya mũmbunge wa Kiharũ Ndindi na oroho mamwe ma maũndũ marĩa akorwo akĩhutĩrĩria o tũgĩthiaga gũcoka kũu mwena ũcio nĩ akorwo akiuga atĩ we na nganja nini aranyita thirikari mbaru na nĩkĩo akoretwo akĩmĩruta mahĩtia na thirikari no kĩũria gĩa arĩ akĩrĩkũ kana arĩ mwena ũrĩkũ wa kĩũteti nginyagia thaa ici akorwo akiuga ayo ihinda rĩa wiki nĩgetha akorwo agĩcenjania meciria na atongoria matiganĩte oro hamwe na kũrora mamwe ĩgũkorwo ĩkĩhonora bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩa irima-inĩ rĩrĩa ũkĩrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩragĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ. Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai ndagarũrũkaga. Indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai. Kiumia gĩkĩ nĩ tũruma nginya thaa 2. Nĩ roho wa Ngai ũhaka ũheaga andũ ũhoti. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Reke ngũbundithie ũrĩa gũthambia kĩoro. Ũka, ũka. Ũmũthĩ ndĩrahũthĩra kanini nĩ kaiganu, koguo hakoragwo mũromo-inĩ wa bowl yaku. Mĩhe oe buraci ũkumuthe na gĩko gĩothe hamwe na germs ndũgaciona rĩngĩ. Warĩkia ici na ũrĩkoragwo na kĩoro gĩtheru kĩrahenia Vim toilet cleaner ĩronekana na mĩthemba ĩtatũ. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkenjeterere mũno Yohana rwa ũngirie maithori ndũkareke mũno woi ndũkareke njeterere mũno Ũngĩenda 860 star 411 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. 30,000. Refa amesimamisha, amesema kuidraw na kulipa ni faul kubwa. Salah Ale amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa uliza, imetumwa, imepita wall, inakuwa goal! 13 maita maigana o muthenya maita merĩ maita merĩ nĩ amenya tũmũre rũhĩ timũ ĩrĩ ĩnyitaga ng'ombe tũmũre rũhĩ. Ruhonge rwa njera na ũrũngi wa mĩtugo bũrũri-inĩ nĩ rũranĩire kwĩhotora gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya ohwo njera-inĩ na makĩria ona tũkenge na twana tũrĩa manyina mao maratungata kĩoho. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Salome Biakwa augĩte atĩ itanya rĩnene nĩ gũcenjia mũingĩ meciria kũhe muohwo kanya ga gũcenjia mĩgendere yake nĩguo acoke acokio mũingĩ-inĩ. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria makĩria. Akĩaria arĩ icera-inĩ njera ya atumia ya Murang'a, mwandĩki mũtugo Salome Biako nĩ athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ona gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya kũgacĩrithia. Serikali ya Kenya imejizatiti kuhakikisha kuwa kila mtu aliye chini ya uangalizi wake anatendewa kwa utu, haki na heshima kwa mujibu wa katiba ya Kenya na viwango vya kimataifa vya haki za binadamu. Karira ya itĩo njera-inĩ agĩtĩtĩrithia atĩ kĩoho njera nĩ gĩa kũhe mũndũ mweke wa kwĩrũngĩrĩria mĩtugo ĩndĩ ti gũthinĩkanio iherithia-inĩ rĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Hata mkiwa mnatumikia vifungo bado mnastahili kuheshimiwa kama binadamu na kutendewa haki. Lifanye nini? Ulirekebishe wakati huo huo, usingoje. Mĩako ĩno ĩrĩa ĩrakinyanĩirio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia wendi mwega arĩ nĩ hamwe na gĩkundi gĩa Freedom Within Kenya, akĩhinyĩrĩria bata wa thirikari kũgacĩrithia mĩikarĩre ya twana tũrĩa manyina matuo maratungata kĩoho. These newborn child or young children and their needs, whether it is nutrition, hygiene, water, sanitation. Developments are aligned with the Kenya Prisons Service Reform Agenda and the government's comply with constitutional principles, international human rights standards, and the best correctional practices. Our sisters and our brothers, and I think that is a very divine and very sacred responsibility. We want to thank you very specially. Naguo mũingĩ ũrathingatwo kwagaga kwamũka arĩa matirihacioguo makagĩa na ũhũthũ gũcokanwo na andũ ona gũngĩribotera Inoro TV Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nakĩo kĩama kĩa UDA nĩ kĩranĩire gũkanatabania marĩ kaunti-inĩ ya Machakos gĩikaro-inĩ gĩa atongoria arĩa marenda kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama kĩu. Atongoria oho wĩtĩkire gũkanathura atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa UDA ta ũrĩa Erastus Ngigĩ aratarĩria. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Machakos gĩikaro-inĩ kĩa arĩa makahũranĩra iturwa ngũrani gũkanatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ya ũtheri gũtarĩ kĩmenyano. About elections, I All those people want to vie with UDA and who are vying with UDA be done by the UDA members, not any other party. I'm a commissioner and I'm one of them who will be doing those nominations. Shukuru commissioner na UDA party leadership kwa kutupatia hakikisho kwamba uchaguzi mdogo ama nomination ya kutafuta tiketi chini ya maji. Komishona wa ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA augĩte kĩama kĩu nĩ gĩkĩrĩte mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa tigiti ũrĩa ũkahũthĩka kũrũgamia ũhũranĩri iturwa. Cannot steal. And these elections we are not doing them with ballot papers. We are using gadgets. Which naweza ninunua nikupatie tiketi. Hakuna. Hamwe na maya atongoria kĩama-inĩ kĩu nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyita mbaru ũgateithia kĩama kĩu gũkahotana iturwa-inĩ ciothe. Kwa hivyo tunasema kama wewe ni kiongozi ambao utakuwa unataka kiti, ikuwe ni governor, ikuwe ni senator, ikuwe ni women rep and ujue kwamba what you need to do it's only to get your people from the grassroots. Fanya kazi yako kwa ground. Ngĩribotera Inooro TV Ngigĩ. Nĩ ngatho Erastus kuma na gĩcanjama na kũingĩra mũcemanio-inĩ wa ene irabu ũrĩa ũgũthiaga na mbere atumia aya makũgio na cienderio cia njohi kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma biacara ĩno gũkũ. Charles Gĩkũnga wa Karĩria. Mũcemanio ũgũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ wa ene irabu nĩguo marĩrĩrie maũndũ megiĩ bia ũnyui wa njohi mũkĩrũku na mũcemanio ũyũ watharario. Kwendagio njohi ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ gũkĩrĩ njohi ĩtoragaga andũ gũkorwo ciana citũ iraheo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire no tũtikwenda ciana no ciana citũ nĩ ikuire mũno na nĩ tũrakĩrigwo njohi ĩno rĩ yarĩ karĩ njohi ya mũthemba ũrĩkũ. Mũingĩ wa matũra ma Banana, Karuri na Rwaka makoretwo makĩhererio mathaa ma kũnyua njohi gũtuĩke andũ marĩnyuaga thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mathĩna maingĩ. Nĩo maigĩte njohi ici ona no manyitanĩire na andũ aya maigĩte njohi thũku. Amwe a arĩa makoretwo makĩnyua njohi ici magĩtarĩria gĩtũmi na ũguo nĩ ndoka ndanyua haya ko ndĩ wĩra rĩ ko ndĩ wĩra ingĩinũka nyumĩre mathaa ma thaa 10 ngarore mwana wakwa. Kuma hĩndĩ ĩyo gavana thirikari ĩno yaingĩra nĩ gũkuĩtwo no arũgame na itũra rĩrĩ rĩa Karuri na Banana gũkũ njohi andũ mangĩnyua hwaĩ-inĩ. Ndiaria wega ũrĩa twekirwo hĩndĩ ya Waititũ. No rĩu thĩna nĩ ũmwe, thigari ciake nĩcio ciambaga gũka gũkũ rũcinĩ. Kwa njohi na ndawa cia kũrebia rĩu thirikari nene ĩkĩũrio kũingĩrĩra na gũcenjia watho hamwe na arĩa tukorwo na committee ya parliament ĩrĩa ĩkũrora ũhoro ũyũ wa njohi ĩno nĩguo tweherie ũhoro wa licenses tondũ county nĩ ta ĩrabĩrwo wa gũkuĩrwo nĩ imwe cia ciana ciao kumana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi maumĩrĩte kugĩrĩria nĩguo ikinya rĩtacũkio. Nĩruo nayo tondũ tũtingĩhota kũhũrana nayo. Ithuĩ tũheo wĩra na ithuĩ tũnyihanyihie mũnyuĩre wa njohi. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Karo. Nĩ a Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Nĩeranĩire atĩ gũtirĩ barabara ĩgũkwama rĩngĩ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Nĩ ndũmĩrĩri arutĩte arĩ igongona-inĩ kwa haraka na Ngũrika kaunti-inĩ ya cio igwĩkĩrwo rami kaunti-inĩ ya Nyandarua ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Minister Chirchir akinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrugũria tabarĩra kĩhĩri cia barabara iria cirekĩrwo rami ici gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩathĩrĩirwo. Barabara kadhaa hapa Nyandarua na sasa inaendelea kujengwa ni 400 kilometers. Ngapi? 400 bilioni. milioni 25. Chirchir na thutha ũcio erekera Ngorika Olkalau kũrugũria barabara ya Ithagani gũthiĩ Ngorika nginyagia Kanyerere. Mũmbunge wa Kinango Kwenya Thuku orĩtie mũingĩ kuona nĩ magakorwo na mweke wa gũikia kura mwaka ũkĩte. Siasa ambayo tutafanya sisi tukiambiwa harambee, tunasema ni maendeleo. Ũrugũria wa tabarĩra ici nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ matũra-inĩ makiuga nĩ ihũmũka inene na nĩ ikũhũthia ũkui na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Tumesema asante, tumewashukuru na tunaomba hii barabara iwe ikimalizika ama imalizike kwa haraka iwezekanavyo. Ikifanyika hatuna lolote lingine lile. Sasa tunataka siasa za maendeleo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ndarwa mahinyĩrĩirie bata wa thirikari nene cia matũra hamwe na ikundi cia makanitha kũnyitanĩra kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo. Maugĩte ũnyitanĩri ũyũ wa anyiti itemi no ũteithie kũnyitanĩra kũgacĩrithia riri wa macukuru na gĩkĩro kĩa mathoma. Marĩtie marĩ itũra-inĩ rĩa gwa Kĩongo Learning Center ũrĩa ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa mũingĩ, kanitha wa Gatoreki hamwe na gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa ABBA kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland. Mwandĩki witũ wa gwa Kĩongo na icigo iria irigicĩirie thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gwakĩrwo thukuru wa mũingĩ ũrĩa ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu, gĩkundi kĩa Amba International kuma bũrũri wa Switzerland hamwe na thitima gatagatĩ kaingĩ kũrĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ igũrũ rĩa gũthomithia mathomo kũrĩ arutwo a ECD thukuru wa mũthingi hamwe na JSS kũringana na mũtaratara wa CBE. We are grateful to our brothers and sisters with us. What they have generously shared will benefit many children who Ndũri ũkarĩria andũ a gũkũ Nyandarua, ũkarĩria andũ a gũkũ gwitũ Kenya atĩ maũndũ no mahoteke nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa tũkoretwo naguo tũkanyitanĩra na andũ a Switzerland kũrĩa ngoretwo kahinda karaihu na andũ a gũkũ, na nĩkĩo ũteithio ona mũnene na tũkona ũnyitanĩri witũ na kanitha gũkorwo na project ĩno yũkĩte gũkũ Nyandarua na gũkũ Mĩrangi-inĩ nĩ wega mũno tondũ ona nĩ tuona nĩ harĩ na opening is an open school. Ngoretio nĩ mũthikabu Joseph Mbatia na kũhumbwo riri nĩ kĩhĩri kĩa atongoria arĩa mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa thirikari. Thirikari yagĩrĩirwo compliment hingo ciothe tondũ wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ kanitha, wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ partners, basically wandĩkĩtwo katiba wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ institutions, uthondeke institutions ucoke ũcirun professionally cirehere andũ ũtonga, itongie bũrũri na itongie wananchi, ciĩkĩre mbeca mĩhuko kana gĩthomo kana values. See them impacting lives and livelihood of the people of Dodori and the surrounding, especially on matters of integrity. Because this country has really gone astray, they will be future good citizens. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ, gũkũ nĩ Olkalau. Niĩ njĩtagwo Ambuhi na nĩ tũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta bamĩrĩ. Ĩ hihi we no wende handũ Larry Holmes nĩ marakwarĩria buroti Kamaki 0.2 million bay poa few minutes off Eastern Bypass wambĩrĩrie gwaka kwĩna maĩ na thitima na kuo Kithioko few minutes umĩte Thika gari nyinyi umĩte Thika town 50 by 1000 title deeds tayari oka floor room T7 Thimũ 0704 000 111. Ihinda rĩa kũingĩria maĩ gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na wega nĩ atĩ delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ 0709 0 tũharĩrie mũciĩ waku nĩ ũndũ wa ihinda rĩa heho. Heritage Mabati Mills. Wacha. Wewe ndio hii kitu ina wega kana ume gaka ndingĩtiga mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445. Re thimũ o rĩu 0708 000 999. Wa 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku waragania na kũgagĩte mũno Kenya. All-in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao, gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku ona ũkahe ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All-in Sacco nĩ ũhũthũ mũno, ũrabatara o kũihũria membership form na passport yaku kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 031001. All-in Sacco, together.